Naomi athikĩtwo rĩ, ndirĩ ndĩraiganĩra kana ngetĩkia nĩwe ũthikĩtwo kuo, tondũ ti mwĩrĩ ndonire ngĩona nĩwe ũthikĩtwo kuo. Gũkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ wĩkĩrwo tĩ nĩkĩo kĩngĩtũma ũrengwo nginya kĩongo kĩiguo thĩ atĩ tondũ nĩwekĩrirwo gĩcũhĩ. Wĩ mwega mwĩroreri wa K Media, niĩ njĩtagwo MC Kenyanya na nĩkĩo ndĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ thutha witũ gũthikĩrĩria rũgano rwa Gacanja rwa ciana ciake kĩhoto gĩake. Rĩu ũmũthĩ nĩ ndoka tondũ wa ũrĩa andũ mararirie, ndĩrona nĩ wega tũke tũthuthurie ũhoro ũyũ na njĩra ndaya, na nĩkĩo njũkĩte gwetha mami wa Naomi kana mami wa cũcũ wa twana twa Macharia. Nĩkĩo ndĩ gũkũ mwena wa Mũrarandia nĩgetha tũmenye ũhoro makĩria. Ndũkariganĩrwo gũkũ nĩ gwa Kenyanya Media, ĩtĩkĩra tũtwarane nawe tũcigue mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa citariĩ, tondũ ruo rwa mwana rũmenyagwo nĩ nyina. Ĩtĩkĩra tũnyitanĩre hamwe nawe. Gĩtĩo gĩkĩ mwĩroreri nĩ ndagĩkinya kwĩ mami wa Naomi na twĩ nake hana nĩ wakĩona nĩ ndungata ya Ngai, na ndĩrenda tũigue ũhoro kuma kwĩ mami wa Naomi thutha wa ndeto ici tũrekĩrire ciana ta ikuoya mwerekero ũngĩ. Rĩu mami wa Naomi nĩwe ũgũtwĩra kĩhumo, tondũ Naomi nĩ wake, nĩwe mũciarĩte na akamũrera. Rĩu ĩtĩkĩra tũgeithio nĩwe acoke atũtware kahora nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kĩhumo nĩkĩ na kĩhoto gĩkuoneka atĩa. Mami wa Naomi, karibu sana, geithania haha gũkũ gwĩtagwo gwa K Media. Geithania ũguo. Ĩĩ, na wenda kũnyita kamaikoroconi gaka rĩ, ũkanyite wega ũguo, ũkanyite ũguo warie nako, warĩrie andũ arĩa me harĩa, ũmere we nĩwe mami wa Naomi, ũmageithie, ũcoke rĩu ũtwĩre atĩrĩrĩ rũgano rwa Naomi tondũ nĩ ũrũĩ wega rĩ, ũtwĩhere kuma Mũreĩta media ya Kenyanya. Ĩĩ. Nĩ ndamũgeithia mũno inyuĩ ageni akwa. Nĩguo. Mwamũkĩre ngeithi icio cia wendo wa Mwathani. Inyuĩ media ya Kenyanya mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ Mũrarandia. Ĩĩ. Thengio. Andũ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, we nĩwe mami wa Naomi? Niĩ nĩ niĩ mami wa Naomi na njĩtagwo Mary Njambi Mwangi. Nĩguo. Naomi nĩwe mũciarĩte na ũkamũrera? Naomi nĩ niĩ ndĩmũciarĩte na ngamũrera o ta ciana iria ingĩ, na ngamũthomithia na akahika, akahikĩra mũthuri wĩtagwo Jackson Gacanja. Nĩguo. Wa Ithaka. Na magaikarania he gacoka gwathiĩ atĩa? Kuma kĩhumo kĩa mwana ũyũ gũciarwo gwake, aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Kahuro-inĩ. E mwana wa mũirĩ, e mwana wa kerĩ. Mwana mwanake nĩwe mũkũrũ, Naomi agamũcoka marĩ erĩ. Mwaka Naomi Wangari aciarirwo mwaka-inĩ wa 1996 mweri-inĩ wa mũgwanja. 1996. Agĩciarĩrwo itũũra rĩa Kahuro-inĩ. Nĩ ndamũrerire nginya akĩingĩra cukuru wa Karurĩ-inĩ. E natharĩ, e natharĩ nĩ ndamũingĩririe na mathĩna maingĩ mũno, tondũ ithe wa mwanake ũcio, ithe wa andũ acio, mũciĩ ũcio ndahikĩte etagwo Stephen Mwangi Mũboro. Ndamwĩra mwana nĩ mũkinyu wa kũingĩra natharĩ, akĩnjĩra mwana ũcio ti mũkinyu wa gũthiĩ thukuru. Ngĩhihinyania mbeca ndarĩ nacio ciringi 900, ngĩmũrĩhĩra ciothe mwaka mũgima nursery school. Akĩhĩtũka, ngĩmwĩtia uniform ya cukuru akiuga ya gũthiĩ stand 1, akiuga akĩnjũria nda nyonete nda, akĩnjũria ndona mbeca ha. Ngĩthima uniform na hitho na ngĩiga. Mwana agĩthiĩ stand 1 aumĩte nursery school, nĩ niĩ ndamũthomithirie nursery school na akĩhĩtũka, ngĩmũgũrĩra uniform o niĩ ndĩ nyina. Ũrĩa akiuga mwana ti mũiganu wa gũthiĩ thukuru. Agĩthoma, agĩthoma kuma kuma 1. Agĩthoma kuma 1. Mwaka study 6, agĩkinya study 6. Rĩu ũyũ rĩu ũyũ wĩna mwana ũyũ ũkuga Rĩu ũyũ ũthikĩte mwana. Mwana ũyũ mũkũrũ wĩtagwo Aston Mwangi nĩ amũmenete mũno. O nginya ndamũrugagĩra irio tene nganengera mũirĩtu wĩ hau itũra wĩtagwo Alice Wambui akarara gwake na akarĩra gwake tondũ ndaheaga thayũ nĩ tondũ wa mwana ũcio nĩ ũrĩa amũmenete. Na nĩkĩo ndakinyire handũ ngĩũria nĩkĩ kwanja njĩkaga gĩikaro kĩu tondũ nĩ ndakinyire handũ ngĩra mwathani nduta mũciĩ ũyũ Ngai ndeithũrania na mũciĩ ũyũ tondũ ndeithũrania tu ndĩthiĩ tondũ nĩndigagwo ũrĩa njĩkaga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ kũhinyĩrĩrĩka kũrĩa ahinyĩrĩrĩkaga nake. Tondũ mũndũ ona angĩokire na nyama augaga mũcoya ndekũmĩrĩa na kũmũmena na kũmũhũra. Ũyũ mũkũrũ rĩu? Ĩĩ mwanake ũyũ mũkũrũ. Ona he mũthenya kwarĩ o kĩhwaĩ-inĩ aiguire akĩnegenia mwana ũcio nĩ mũgũrũki wetagwo Kĩhingo akĩingĩra kũu mũciĩ akĩmũria atĩrĩ we nĩ tũciaranĩirwo nawe tũgĩtubĩraga kũrĩa itarĩ na tũrĩa twanarĩ igwa ciene twĩ ihĩrĩ nĩkĩo ũroria mwana tondũ ndũgamire ihinda inene mũno haha bara no ndĩraigua mwana ũyũ ũrĩa ũramũkĩrĩra. Agĩgĩtigana na mwana tondũ ona nĩ cabi atete. Ĩĩ. Na rĩu rĩ rĩu mũco agĩkũra itũra rĩu amenetwo nĩ mũndũ ũcio o nginya ngehera gĩikaro kĩu 07. Weherire mwaka ũrĩkũ? 07. 07. 207. 207. Aca 07. Ĩĩ nĩ 207. Rĩu mũirĩtu ũyũ Naumu wa Ngarĩ rĩ na Aston na Anthony Mwangi rĩ nĩ ndamatigire rĩrĩa ndaiguire nĩ ndarakara biũ rĩ nĩ ndamatigire kũu na ngĩthiĩra. Niĩ ndoĩ ciana icio nĩ mekũirera no matiairerire. Akĩamba akĩingata mũco akĩmwĩra athiĩ ngamwethere ithe. Nake Wangarĩ ikaikara kũu rĩ ngĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ wetagwo Jane Nyambura Mwangi Kanyoro atĩ ndathire ngĩtiga mwana wakwa na mathĩna ndonaga wa kũmũhe irio na wa kũmũhe thabuni na arĩaga o harĩa akinyĩrĩra. Rĩu ngĩgĩtũmanĩra mwana ũcio akĩngora nginya gwitũ mũciĩ. Ĩĩ. Naumu wa Ngarĩ. Naomi. Ndamũtigĩte kũ standard 6. Ĩĩ. Rĩu Naomi wamũtiga kũ standard 6 nĩguo arĩire mathĩna maingĩ mũno nginya andũ arĩa maikaraga kũu nĩherutĩire mũtumia ũmwe nĩerutĩire akĩngunyanĩra akĩndũmanĩra nĩkĩ ndatigire mwana wakwa kũu ngĩmũtũmanĩra agĩũka nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa onaga akĩgerera. Ĩĩ. Rĩu kuma hau mwaikarania na Naomi wagĩra Naomi rĩu mũciĩ ũcio gĩikaro kĩu rĩ he mũthenya ageretie kũnjita na rĩrĩa njitire akĩremwo nĩ kũnjita tondũ nĩ ndabingire gĩkuũ kĩu na ngĩregana na gĩkuũ kĩu biũ rĩ nĩ ndekĩrire mwĩhĩtwa kanua ngoro-inĩ yakwa angĩkanjĩka kaũndũ kaigana ũguo no kuma ngoima gwake. Nĩguo agĩcokire rĩu akĩnyitwo nĩ ũici andũ marĩ Mũrang'a rũmande makiuga matikuohwo e mũciĩ tondũ maiyaga nake akĩnyitĩrwo kahatia nĩ OCS agĩikũrũkio kahuro agĩthiĩ Mũrang'a twacoka kũreherwo riboti e Mũrang'a rũmande. Ngiuga ndigũthiĩ ngĩgeria kwaria na mũthuri warĩ kũu itũra wetagwo mũtigairĩ Kĩhara wa Ngũi arie na andũ acio tondũ gwatuĩka nĩ niĩ ndĩmũnyitithĩtie na ti niĩ na nĩ ndarigagwo ndakĩmũnyitithagia akĩnjĩkĩte atĩa. Mũthuri ũcio ndamũria riboti akĩndehere ndaigana kũndehera riboti. Mahinda marĩa aikarire rũmande andũ arĩa maiyĩte nao nĩ matharĩirio cira na ciringi 10,000 nĩ maithe ma andũ acio angĩ me combine. Ndaroragwo nĩ andũ ao na matiamũtharithĩirie cira na gũtirĩ mbeca mamũrutĩire. Auma rĩ augire cira nĩ worire. Niĩ nani nĩ ũndũ wa gĩko kĩu kĩa ũici na nĩ ndakoretwo harĩa njĩkĩrĩte mwĩhĩtwa rĩ kĩhinda kĩu woka tondũ nĩ ndamũgeririe tũikare thĩ twarie na nyina nĩ kũnuma na kũnjũkĩrĩra nĩkĩ nĩ ndĩranyitithirie mũriũ rĩ nĩguo ndabangire ngĩmwĩra nĩ tũkwarĩrĩria ndeto icio akiuga mũndũ no eikarie. Niĩ ngĩmwĩra mũciĩ ũyũ ndingĩhota kwĩikaria tondũ nĩ mũciĩ mũnene. Arega twarie rĩ nyina akiumagara karũgendo niĩ na niĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrarĩa na ũkanyua na ũkona toro mwega ndĩ rũmande. Na niĩ harĩa ũguo hĩndĩ ĩrĩa njitire nĩ ndekĩrire mwĩhĩtwa ngĩra mwathani rĩrĩa akanjĩka kaũndũ kaigana ũguo ciugo igĩrĩ ithatũ iria akanjĩra auma rĩu rũmande hĩndĩ ĩno aiya cikanyonia njĩra ya gũthiĩ. Rĩu nĩaugire ciugo igĩrĩ ithatũ ũguo ũrarĩaga na ũkanyua na ũkona toro mwega ndĩ rũmande. Na niĩ ngĩmũria atĩrĩ ũratwarĩtwo rũmande nũ nĩkĩ gĩtũmi kĩratũmĩte ũthiĩ rũmande? Ndanjokeirie gĩtũmi. Niĩ mũthenya ũcio noguo ndabangire gũthiĩ na kĩrĩa ndatigire kũu ndiacokerire na kĩrĩa ndakuire ndiacokire mũciĩ ũrĩkũ. 07 ciana cierĩ akĩamba akĩingata mũcoya agĩcoka Wangarĩ okire na njĩra ya kwaga gũteithĩka na bamĩrĩ ĩyo. Akĩamba akĩingatwo nĩ cũwe kũu gwa Gĩthĩnji. Agĩthiĩ kwa Alice wa Mbũi cũwe Stiru agĩthiĩ kuo akĩmũingata. Rĩu mwana wakwa akĩagaga nginya nĩguo ndanyitire riboti ya ũrĩa aikarĩte na mathĩna agĩgĩũka mũciĩ na niĩ ngĩmũtũmanĩra. Ĩĩ. Mũikara nake. Rĩu tũgĩikara nake gũkũ mũciĩ. O ngĩmũthomithagia. Gũkũ? Aca, kũrĩa gwitũ Matharitĩ. Itũra rĩa Matharitĩ kũu gwitũ mũciĩ, ngĩmũthomithagia na kũmũrera. Agĩthomera Matharitĩ primary. Ngĩwamũcenjia primary ya Matharitĩ, ngĩthiĩ handũ hangĩ wĩra wa macani, Mũkũmũ primary school nĩkuo arĩkĩrĩirie gĩthomo kĩa primary, na akĩingĩra primary secondary, agĩthoma nginya form 1. Rĩu no mĩaka-inĩ ya ũreri. Tũrĩ o mĩaka-inĩ ya ũreri. Ĩĩ. Naumu Wangarĩ rĩ, rĩu hĩndĩ ĩno cuoranwo rĩ, baba nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ okire akĩhũra mũciari wakwa baba, na mũtiri marĩ naguo, e wa mĩaka igana na e wa mĩaka 113. Baba wanyu. Ĩĩ, mwanake ũrĩa Mwangi Mũboro. Amũhũra nginya na ithuĩ nĩ watũhũrire na sister ũngĩ wakwa warĩ mũritũ. Na rĩu kana kau gake ke form 3. Kahĩĩ kau nĩ mwanake wĩ form 3 rĩu ũmũthĩ ũyũ. Baba nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, Njambi, nĩ thirĩ ũrĩkũ ndĩrarĩha? Ondũ ndahũrwo nĩ mwanake ũcio na aratũmanĩte nĩ egũka na athuri na ndanoka na athuri na oka e mũrĩu rĩ, nĩ thirĩ ũrĩkũ ndĩrarĩha ondũ ndahũrwo nĩ mũndũrũme ũcio? Amũhũrĩra kwanyu? Ĩĩ, gwitũ mũciĩ. Njambi, we na rũciaro rwaku ndũkanacoke mũciĩ ũcio. Rĩu ciana icio nĩ ndaciĩrire hena mũgambo wa guka wao, na nĩ ndaumĩte kuo nĩ marakara makwa na moritũ marĩa ndagereire, matikanacoke mũciĩ ũcio. Rĩu ndĩ o kũu mũciĩ rĩ, nĩ ndagĩire na gĩikaro kĩngĩ, ngĩhika mũciĩ ũngĩ wa Francis Mwangi wa Igoci, na mũthuri ũcio nĩ aracĩtie mũciĩ gwitũ mũciĩ akaracĩria baba, na baba akĩmũrathima akiuga atĩrĩrĩ, athuri arĩa etĩte a mũhĩrĩga kana a kĩnyũmba, he mũthuri ũrĩa wakĩrũgamagĩrĩra baba akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Njambi, nĩ twarĩ indo cia mũthuri ũcio na ndũkanoime kũu. Nĩ arehete mbũri ya kũhoya irua. Rĩu akĩrehe gwitũ mũciĩ mbũri ya kũhoya irua, akĩrwo gwitũ rĩ, gũtihoyagwo irua na mbũri na gũtihatagwo na mbũri. Gũkũ mbũri ĩrĩa ĩtongoragia nĩ ya irigũ. Na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ aramena ũyũ aramena ũyũ irigithathi rĩ, nĩ ũrarutĩrwo mbũri ya rĩu nĩgetha agimare. Naho harĩa nĩ twekĩte ũhiki wa kũhingũra kanitha wa Jubilee. Nĩ aheirwo ũhiki no ti kũracia aracĩtie. No akiuga atĩrĩrĩ, wona meka ũhiki, tweka ũhiki athuri arĩa mamũtongoragia kanitha na kwao kĩmũciĩ rĩ, nĩ magũcoka moke, no matiacokire magĩũka thutha ũcio, matirĩ moka ona ũmũthĩ. Rĩu nĩ twacokire ihinda rĩrĩ tũhũra na baba rĩ, nĩ twatwarire cira ũcio igoti-inĩ Mũrang'a. Nĩ twathire nginya tũgĩcirĩra igoti-inĩ Mũrang'a, aheane gĩtũmi gĩa kũhũra baba nĩkĩ. Ningĩ kũu ndimenyaga ũrĩa gwathire tondũ ndamũtigire ota ndamũhota, no nĩ ndacokire ngĩona nĩ oima. Tũikarĩte rĩ, mũthuri ũyũ ũretwo Francis Mwangi wa Igoci aracia rĩ, nyũmba ĩno ngũrũ tondũ baba nĩ wa atumia erĩ rĩ, mũtigairĩ, akĩra baba atĩrĩrĩ, wona warĩ indo cia Waigoci rĩ, Mwangi Mũboro nĩ egũgũthitanga. Na noguo twacokire tũkĩona cira ũcio, tũgĩthitangwo nĩ Mũboro Kahatia, akiuga Mwangi ũyũ Stephen Mwangi rĩ, akiuga ĩmu yake nĩ aneo ciringi 200,000 cia ũreri. Ũreri ũrĩa atarerete na njĩra njega. Tondũ nĩona nĩ ndathiĩ mũciĩ ũngĩ, agĩtũthitanga. No nĩ arasapotwo nĩ mwanake ũrĩa wa nyũmba ĩno ngũrũ, mũtigairĩ, na akasapotwo nĩ mwanake ũyũ wa nyũmba ĩno nini, magasapoti Mwangi Mũboro. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa arehete mbũri harĩ indo arehete, no mbũri ndĩagĩire na mwerekero ona ũrĩkũ, tondũ mbũri ĩkũingĩra mũciĩ ndĩcokagio, no nĩ yarĩirwo ũrĩa yakĩrĩirwo, no ndĩrĩ handũ yatarĩirwo. Ĩĩ. Rĩu Mwangi Mũboro twacirĩra cira ũcio ha DO rĩ, akĩrwo akinyithie rũracio na aira aguo rĩ, akĩaga. Tũgĩgĩikara ũguo. Rĩu tũikarĩte rĩ, rĩu Rĩu tũgĩikara rĩu Francis Mwangi wa Igoci ndĩmũhikĩire mĩaka 10. Na agakĩracia. Ĩĩ ũcio rĩu nĩwe mũthuri ũrĩa ũĩkaine gwitũ mũciĩ. Rĩu ũyũ rĩu wa Igoci ĩĩ nĩwe ũĩkaine kwanyu. Hĩndĩ ĩno rĩu Wangarĩ nake na Mũcoya rĩ nĩ ametĩkĩra na amahe ibandĩ na akĩmamũkĩra na njĩra ya kũmateithia. Anthony Mwangi Mũcoya nĩ aheirwo 100,000 cia gũtindĩka wĩra. Nake Wangarĩ arĩ o kũu no athomithagio agĩtigĩra gĩthomo gĩake form 1 Mũkũmũ secondary akĩgĩa nda ya Daisy. Ĩĩ Rĩu Wangarĩ agĩa nda ya Daisy. Ĩĩ ngĩmwĩra Wangarĩ ĩka ũguo ĩ nĩ ngũkũrerera mwana ĩ nawe ũthome. Akĩnjĩra hĩwe ndegũthoma nĩ ekũrera mwana wake na akangora nginya haha gũkũ rĩu. Ĩĩ Nyũmba ĩno nĩ yaku? Ĩĩ ĩno nĩ ya gũkũ ndĩ wĩra. Gwake nĩ Karia. Ĩĩ Rĩu we ũikaraga gũkũ? Rĩu nĩ gũka okĩte gũcera. Ĩĩ kwa mwendwa wake tondũ nĩ akĩmũgũrĩte. Nĩ akĩmũgũrĩte. Ĩĩ ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndakĩingatirwo nĩ ciana ciake anake na athuri amwe a kũu itũũra. Agĩkĩmaka mũno nĩ ndeto icio. Haya rĩu ndĩrenda tũrũge haha kidogo nĩgetha tũthiĩ step by step. Naomi rĩ nĩ ahika? Rĩu ndĩ kwa Francis Mwangi wa Igoci rĩ mwaka wa 2014 rĩ Wangarĩ Naomi Wangarĩ nĩonire we nĩ mũgima na no athiĩ akagĩa na mũciĩ wake na ndingĩamũbingire ndĩ ta mũciari tondũ noguo tũgeragĩra njĩra ĩyo ta ũrĩa Ngai athanĩte na maathani make. Mwana aigana rĩ nĩ athiaga akagĩa mũciĩ wake. Niĩ mahinda marĩa ndagire Wangarĩ ta thikũ cigana ũna rĩ nĩ ndareheirwo message nĩ kanyanya wakwa na atumia arata ake na atumia arĩa maretwo nĩ Naomi tata itũũra rĩu. Athuri ao nĩ sister ya kanyanya. Athuri ao nĩ brother ya kanyanya wakwa. Nĩ mokire na makĩgĩra nguo. Ndĩ kwa Francis Mwangi wa Igoci kũrĩa Karia makĩhũra riboti makĩnjĩra ndũgethe mwana waku nĩ ithuĩ tũrĩ nake na mũirĩtu waku ahikĩtio nĩ mwanake witũ ũretwo Jackson Gacanja wa Ithaka. Wow. Magĩra nguo nĩguo maheire riboti ĩyo. Koguo nĩ mokire na makĩhũra na makĩgĩra nguo na makĩrehe riboti ĩyo. Rĩu ndikĩigana gũcoka gwetha mwana wakwa rĩngĩ tondũ nĩ ndakĩrirwo ndakĩonire moko-inĩ safe. Na nginya hau makinyanĩtie na Jackson Gacanja makoretwo marĩ o hamwe tiga nĩ Mam, ndĩrenda tũtwarane kidogo. Rĩu rĩ haha handũ ndaigua wahutia point ĩho atĩ mũthuri ũyũ gũkũ mũirĩtu gũkũ Naomi athikĩtwo rĩ nĩwe warĩ ithe wao. Nĩwe warĩ ithe wake. Ĩĩ. Wow. No nĩ hacoka ũthoni ũcio wacoka waninwo nĩ baba wanyu. Na njĩra ya Stephen Mwangi mũboro gũka kũhũra baba. Baba akĩnjĩra atĩrĩrĩ Njambi tondũ ndahũrwo ũguo nĩ mũndũ ũcio rĩ niĩ nĩ thirĩ ũrĩkũ ndĩrarĩha. We na rũciaro rwaku ndũkanacoke kũu. Ndũkanacoke kũu. Nĩgetha ndĩrenda andũ mũnyite atĩrĩrĩ nginya gĩtũmi kĩa mũtumia ũyũ age gũthiĩ mathiko rĩ kwĩ mũgambo wĩ mũciĩ ũrĩkũ? Kwĩ mũgambo wĩ mũciĩ ũcio tondũ andũ arĩa makoretwo makĩũria atĩ anga kana mwana ciana iratunyanwo tondũ ndaracia irio rĩu nĩho ndĩrenda mũthererwo wega. We ndaracĩtie. We ndaracĩtie. We mwene mwana ndaracĩtie. Ona mũthenya ona ũmwe ndarĩoka akiuga akiuga ũndũ. Ĩĩ. Rĩu ona tũkĩaga gũthikĩrĩria marĩa mena kũrĩa mbere rĩ tũthikĩrĩrie haha we mwene ndaracĩtie. Ndaracĩtie. Na nĩoya mwana nĩ athika ĩ tondũ andũ nĩmegagĩrĩra mangũ kĩũndũ mũtaramenya. Rĩu mamu wa Naomi nĩ arakwĩra wega nginya rũra nginya mũciĩ ũcio nĩ mũrume na nĩkĩo atathire kũu. Nĩkĩo itathire mathiko. Acoka mamu wa Naomi nĩ athiĩ ahika kũngĩ. Rĩu kuma haha wahika na ningĩ ona mwana ũyũ mũmene ciana cierĩ. Ciana cierĩ. Mũthuri ũyũ nĩ ametĩkĩrire na akĩmahe ibandĩ. Nĩ muoyo rĩu mũthuri ũyũ? Ĩĩ ho. Ametĩkĩra rĩ na akĩracia nĩ athĩnjĩte na akaracia maũndũ mothe. Ta mũthuri ũrĩa athiaga kwanjia ũndũ mũciĩ rĩ kũhingũra mũciĩ nĩ ngiuga nĩ kũhingũra tondũ gũtikĩrĩ ũngĩ wahingũrĩte ũcio nĩwe wahingũrire mũciĩ. Ĩĩ. Haha nĩ mũranyita andũ arĩa mũtaracĩtie. Mũndũ nĩ arathiĩ agatunywo kidogo na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Rĩu rĩ nĩ mwahingũra mũciĩ. Ĩĩ. Ciana Naomi nĩ aneneha. Rĩu nĩ mũnene ona mũthenya ũcio twathiaga kũracia ndangĩahotire gũthiĩ tondũ atigĩtio thikũ ta kiumia kĩmwe Daisy aciarwo. We ndokire no nĩ twagĩthire na Anthony Mũcoya na andũ ake a wĩra-inĩ na arata itũra ũguo. Na ũthoni ũgĩkĩagĩrĩra. Rĩu haha na tũkĩrathimwo. Wow. Mũthuri ũcio wĩtagwo Kariũki wa Acang'i rĩ, handũ-inĩ ha baba nĩ arũgamire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Njambi, nĩ twamũrathima mwĩna Francis Mwangi wa Igoci na ndũkanaume mũciĩ ũcio, nĩ twarĩ indo cia mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ. Rĩu naguo mũciĩ wa Francis Mwangi rĩ, naguo nyumĩte na njĩra ya atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ arwarire, nĩ akoragwo na cukari, akĩrwara hĩndĩ ĩmwe mũno agĩkoma Nyĩrĩ. Akoma Nyĩrĩ rĩ, ũrĩa makĩmũtwarire thibitarĩ rĩ, niĩ na ndĩ kũu mũciĩ rĩ, matigana kwenda gwĩtĩkĩra thiĩ kũmuona thibitarĩ kana mende twaranĩrie mũthee akinyĩte ha, no kũnjĩra manjĩrire nani njehere gĩikaro kĩrĩkũ kĩu. Rĩu ti mũthuri wa kũingata, waingatwo nĩ ti mũthuri ũnyingatĩte nĩ ariũ ake. Na athuri amwe a nyumba kumi marĩ kuo. Mũtumia ũcio neho na nĩ mũkũrũ. Rĩu nĩkĩ gũkũ wahika kwĩ na kuo njikarĩte mĩaka 10, ndahikĩte 2010. Baba rĩu ekũnjohora harĩa na kwanja mũthuri ũcio ndaheirwo na mũgambo wa Ngai. Nderirwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũmwe. Rĩu ũyũ mũrwaru cukari. Ndaheirwo nĩ ũhoro ũcio nĩ ndungata atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩgĩa mũthuri ica rĩtarĩ kũnene, no niĩ mũthuri ahe ndeto icio rĩ, ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, mwathani akwa mũthuri nĩ onekete, niĩ kaĩ ndũkanjokie kwa njohi. Rĩu ndĩraria na Ngai ndĩ na kũu bara ngĩinũka to ũhoro ũcio ndahereirwo barabara. Ĩ tondũ ikara ũguo. Niĩ ndũkanjokie kwa njohi mwathani. Ona akorwo mũthuri nĩ erwo niĩ kwa njohi ca. Njikarĩte rĩ, mũthuri ũrĩa weyumĩririe nĩ ũcio Francis Mwangi wa Igoci. Wĩ mũtumia wa kerĩ. Ĩĩ ndĩ mũtumia wa kerĩ. One. Na rĩu nĩ mũkũgĩa ciana nake? Aca tũtigĩte. Aca, tũikarĩte ona ciana icio igĩrĩ. Akũrerera rĩu Naomi na Mũcoya. Na Mũcoya. Ĩĩ. Rĩu bamĩrĩ yona ndũrakĩgĩa ciana gũkũ cia gũkũ ya kũingata. Rĩu bamĩrĩ ndĩarĩ ho na maũndũ mau. Ta atĩ onakorwo nĩ marĩ na mathĩna mangĩ makorwo hihi menamo marugaga ndiamenyaga rĩ. Ihinda rĩrĩ mũthuri arwara rĩ, na akoma thibitarĩ rĩ, nĩguo acoki, nĩguo nao anake mathugunda ndeto cia kũnyingata. Ĩĩ. Waingatwo. Ĩĩ. Na ona mũthuri ũcio no angarũrĩire kĩbandĩ gĩakwa no gĩake. Ĩĩ. Nĩ ndĩretanio nake na nĩ akĩngũrĩte. Na nĩ akũgũrĩte. Wĩ mũtumia wa kerĩ. Ndĩ mũtumia wa kerĩ. Wow. Hĩ. Rĩu haha hagĩra, ndiũĩ kana mũranyita haha hagĩa gacukari. Ĩĩ, koguo mũ understand haha gacukari. Na mamu nĩ tũrakũ understand tondũ maũndũ mau ũragerera towe. Na nĩ ũigua nĩ wagũrwo. No rĩu haha gwoka kwagĩa mbĩtĩka mũirĩtu ũyũ wonire accident na mbathi ya Super Metro rĩ. Nĩ wakĩigua rũgano rwake ũrĩa rũkoretwo rwĩ rũraihu na nĩ rũgano rũritũ mũno. No igua nginya harĩa akomete thaa ici, ndakomete harĩa habatiĩ. Tondũ nĩ handũ guka wao arumire. Ndikana mwanyita, inyuĩ mũroragia kana mũndũ ũgwĩtwo Gacanja nĩ aracĩtie. Angĩracia nakũ na angĩambia atĩa? Tondũ mamu wao nĩwe wĩ haha rĩu no ũgũtwĩra atĩrĩ ona angĩtua kũracĩrio rĩ, angĩracĩrio atĩa? Rĩu kwa ihinda rĩrĩ naguo nginya hau tũkinyĩte rĩ, mũthuri ũyũ etwo Francis Mwangi wa Igoci rĩ, thutha wa kũhona rĩ, nĩokĩte nginya gĩikaro gĩkĩ kwa nyina wa Emma. Mũtino ũcio ũrakĩhurũkirie na ũmwe wa Ngarĩ. Ĩĩ. Koguo kĩwendo-inĩ makoretwo marĩ o hamwe. Me hamwe. Na nĩ wakĩigua mwĩroreri kũndũ gũkũ kwarĩ na kũrĩ ona mbara nditũ cia ndigano. Ndigano wanyita. Ndigano ĩyo nĩ yakorwo ĩkĩrũanwo. Koguo na mũciĩ wa Gacanja rĩ, haha tũrĩ ndĩgwĩta Gacanja akiuga atĩ nĩ mambire gũtigana kwa ihinda rĩ. Koguo kũrĩ ona roho wa mabuataga bado na magakirĩrĩria. Rĩu ũhoro wa ta gũtigana kũu kũrerwo rĩ, Ĩĩ, tondũ ndingĩgwĩkĩra mũhũri mũno, tondũ mũndũ nĩ arakaraga na agacenduka ta ithaa rĩmwe, tũrĩte ithaa rĩmwe na mũndũ mũkonanĩra o kũrĩa mũrĩonanĩra na mũcokanwo, no ti ithuĩ aciari tũkorwo twĩho, tondũ ithuĩ makĩenda na ithuĩ tũtiarĩ ho. Mangĩkĩaria na maiguane na macokanwo na mũirĩtu atakinyĩte moko-inĩ makwa, niĩ ndingiuga nĩ mũte, tondũ no okorwo rĩngĩ athire akĩrarĩrĩra ha mũrata ũngĩ. Kana mũndũ ũngĩ itũra tondũ ndangĩenda ndeto cingĩ ningĩ ikĩmenyeke mũno nĩ aumĩte he mũthuri nĩ ambire kũhata hau itũra na agĩkĩrarĩria na agĩcoka agĩcoka na ti kũhĩtania niĩ kũu ndingiuga nĩ kũhĩtania aca no we ũĩ na ũrĩa ũĩ Gacanja nĩwe mũthuri nĩwe mũthuri wa Naomi nginya ithaa rĩrĩ na ciana ici nĩ cia Gacanja na ciana ici nĩ cia Gacanja na ndarĩ aite ori ori na itirĩ ciahũta imoko-inĩ make kana ikĩaga gĩthomo rĩrĩa maraikaraga na Naomi rĩ tondũ nĩ kũrĩ rũgano rũrũ nĩ rũkĩũĩkaine wega nĩ kũrĩ andũ marakiuga atĩ atĩ Naomi ndararĩ na bamĩrĩ ithuĩ tũkĩte kumonia bamĩrĩ ya Naomi rĩu Naomi Wangarĩ nake rĩ ũhoro wa gũikara Nairobi rĩ na mũthuri wake rĩ nĩ kĩwĩra tondũ rĩrĩa mũthuri wake gũkũ rĩ marĩ oro hamwe kũrĩa taũni ĩni koguo nĩ mathiaga maraceranĩra na gũikarania nyũmba ciao rĩu nyũmba cia gũkombora rĩ cia Nairobi rĩ rĩu Jackson okĩte gũkũ kwao kana agoka kũrĩ ni rĩ ndagĩtigire andũ ake kũrĩa taũni na rĩngĩ mwagagĩũka gũkũ makarĩa thigũkũ kũu kwa nyina na kũrĩa Karia ciana nĩ cirokaga gwa cũwe ĩni ona thigũkũ gũcera ũguo rĩu rĩrĩa mahingĩte gĩthomo kwa Waema ndatua macani haha macani mũgũnda hwaĩ-inĩ athuri arĩa atũmĩte brother ciake mokire makĩnjũria atĩrĩ ũrĩ ũndũ ũiguĩte niĩ ndiaririe nao ona ũndũ ona ũmwe ona atĩa kana atĩa ndiũ ũndũ ndamacokeirie ĩ kana ca ngĩkira ũgĩkira ngĩkira ki na we he ũndũ waiguĩte nĩ ndahũrĩirwo thimũ twĩna my sister ũngĩ o handũ hangĩ ndatua macani kwa mwene ũyũ na ũrĩa waheire ũhoro ũcio arĩa matũheire ũhoro ũcio rĩ ithuĩ tũtiahanire twahanire ta tũtanetĩkia tũgĩcoka gũthikĩrĩria rĩ arĩa mathire Nairobi kũrora mwĩrĩ ũcio rĩ matiahotire kũmenya mwĩrĩ na njĩra njega tondũ nĩ hagĩire nduma rĩu mwanake ũyũ wakwa ũretwo Mũcoya rĩ tũthikangĩrĩirie rĩ nĩguo ndĩraigua nĩ marabanga mathiko na gũkũ na macakaya na gũkũ kahuro-inĩ niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ ona macaka ndingĩthi ona acio maranjũria kana ndi ũndũ njiguĩte ona mũciĩ ũcio ndingĩthi ona gũtirĩ ũndũ ingĩkinyanĩra naguo tondũ rĩrĩ ndirĩ na ũira wa kuga atĩ Wangarĩ nĩ ndĩmuonete mũku tondũ ndinagĩtwo thiĩ mocarĩ Mũcoya nĩ angĩokire anjĩre atĩrĩrĩ mami Naomi ndarĩ ho na tũmũigĩte hana nĩ tũthiĩ ũkamuo Mũcoya tiguo ekire ndamũhũrĩra thimũ ndanyita riboti nĩ ahoretie ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ anjĩra aitũraga ahoretie thimũ nĩ ahoretie ndirĩ ũndũ riboti ndanyitire ona ũmũthĩ atĩ nĩ Naomi wathikirwo atĩ ngĩkĩra ũira atĩ nyone biũ nĩ Naomi koguo we na wĩ Naomi ndathikĩtwo nyona ndioĩ ndakĩrĩ mathiko ona itakĩũĩ kana nĩ mũkuo niĩ ndirĩ ũndũ njũĩ ndirĩ ũndũ ndĩ na ũira waguo ona ũmũthĩ noguo njugaga ndirĩ na ũira ona ũmwe tondũ niĩ ti Naomi nyonete akuĩte ngekĩra ũira atĩ nĩwe ndirĩ mocarĩ ndathire ndikĩrĩ mathiko ndathire njĩtĩkie nĩwe tondũ maũndũ mothe nĩ ndahithirwo ona gũthiĩ mocarĩ ndiamenyire nĩ nakũ ngĩikara ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ na nginya ciana cia Naomi rĩu Naomi Wangarĩ rĩ kũu ararutagĩra wĩra wa mbathi-inĩ icio rĩ o rũcinĩ ndagagĩtiga ciana ciake he thukuru ĩrĩa aitwara thukuru ĩno aitwara rĩ hĩndĩ ĩyo onire thĩna ũcio rĩ nake mũthuri wake arĩ na gũkũ no nĩ mateithanagia ũhoro-inĩ wa ũreri tondũ nĩ akoretwo arĩha bithi na akamenya thukuru ĩyo nĩ ĩrĩkũ harĩa ciana ithomagĩra kũrĩa ciana ithomagĩra hĩndĩ ĩrĩa aiguire riboti ĩno rĩ nake agĩthiĩ nĩ ahotire kũhanyũka athiĩ akamenya ũhoro wa ciana ũrĩa cikaire agĩthiĩ agĩkorire ciana ningĩ nĩ irutirwo thukuru na mũciĩ nĩ toborirwo gũtirĩ kĩndũ nĩguo agĩcokire gũka na gũkũ rĩu ciana ndamenyire inakũ tondũ ndakiuma hakuhĩ mũtumia nĩ onire accident na ndaramenya KU mwena ũrĩkũ kũ kana kũ akĩaga njĩra na rĩu haha tondũ gũtirĩ mũndũ wahotire ũngĩamũteithĩrĩirie tondũ ona mũndũ ũrĩa ũngĩahotire kũmũteithĩrĩria nĩ Mũcoya no ndendire mateithanie tondũ na ihinda rĩrĩa arathiĩ na gũkũ gũgĩthikanwo na macakaya rĩ gũkinyĩra ũndũ ũcio rĩ Mũcoya augire we ndamũĩ ndoĩ Gacanja Mũcoya nĩ brother ya rĩu nĩ mwana wakwa ũcio Anthony Mwangi auga ndo akiuga ndoĩ Mũcoya na nĩho hagĩire ngucanio ya gũthikanwo na ciana rĩu tũ maũndũ ta tũu gũgĩtuĩka Gacanja ndoĩ atĩ korwo nĩo ĩyo rĩ arĩa marauga Wangarĩ ndarĩ na mũthuri atĩ korwo nĩo ĩyo rĩ nĩ angĩthiĩte kũracĩria mũndũ ũrĩkũ kana kuga kana kuoneka kũ kũu Na kũrĩa rĩu mũciĩ ũrerwo karaci matikuo. Rĩu naguo tũgakĩ na ithuĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ tani ndĩ mũciari. Hĩndĩ ĩyo Wangarĩ arathiĩ kũu kũmũtwarĩra irio rĩ, tondũ nĩaugaga harĩa cira-inĩ nĩateithĩtio mĩeri 6 mũno mũno na akaheo ũteithio mũno mũno rĩ. We nĩamũragia indo ici tondũ nĩ njũĩ wĩna mũthuri, indo ici mũthuri akĩrĩaga indo cia Wangarĩ mũhiku nĩkĩ ona kana nĩ ũteithio nena mũthuri. Kaĩ kũrĩa indo kaĩ kũrĩa indo na kũracĩrio. Ũguo mũndũrũme ũyũ nĩarĩte indo cia ciana ciakwa na njĩra ya kuga nĩateithĩtio na ndarakana we nĩaugire harĩa ha mũnene nĩateithĩtio mũno nĩ Wangarĩ mĩeri 6. Na rĩmwe ngaiguaga Wangarĩ arĩ ona kũu kahuro-inĩ ĩyo akĩonwo akonwo na kũu center atĩ nĩathire gũcerera ithe. Niĩ ngĩmenya tondũ haha he mũgambo rĩ, niĩ ndigũtindana nake tondũ akorwo rĩu nĩakĩgwĩte ndakĩikĩtie mwaki-inĩ kĩrumi-inĩ. Rĩu ndigana niĩ kũmũria na kũmwĩra ona atĩa ngĩkirĩra atĩa. Kwĩna ũhoro. Ngĩkirĩra ũguo. Hĩ. Koguo nĩ ndanyita. Rĩu mũthuri ũyũ tondũ nĩarathiĩ akarorwo nĩ Wangarĩ na nĩoĩ nĩ mũhiku rĩ. Na nĩoĩ nĩahũranie gwitũ na nĩoĩ ndaracĩtie tondũ nĩ maheni aragia rĩ. We athire na mbere na kũrĩa ũteithio wa mwana wake. Na agathiĩ na mbere na kũrĩa indo o cia mũco ũrĩa aingatĩte. O mwana ũrĩa aingatĩte wa class 6 rĩu nĩaiganire. Rĩu nĩonete na kwĩ mũgambo. Na kwĩ mũgambo. Rĩu mwana nĩaiganĩte nĩarahota kũmũhenereria akamwĩta amũgaĩre nginya mũgũ. Rĩu kũu Wangarĩ agekora atĩ nĩ ithe aratungata. Na o rĩrĩa oya atĩrĩrĩ, Wangarĩ arutirwo moko-inĩ makwa twĩna Francis Waigoci akĩrutwo moko-inĩ makwa nĩ mũthuri wake. Twĩna Francis Waigoci kũu nĩkuo mũthuri wake amũrutire Karia. Ti hau kahuro-inĩ ĩyo. Rĩu Gacanja. Ĩĩ. Gacanja ndo matioine na mũthuri atĩ tikuo arutire Naomi. Naomi amũrutĩte moko-inĩ makwa twĩna Francis Waigoci. Koguo Gacanja na nĩkuo marehire riboti. Nĩo mena Wangarĩ. No handũ ndona mwĩrore, handũ ndona ũgwati na ciana mũrore mũno. Harĩ handũ ndona ũgwati na ndaigua kĩeha kĩnene mũno. Tondũ ndona tarĩ wega wa Wangarĩ ũramũrĩa. Nĩ wega wake wamũrĩire. Tondũ mũciĩ ũrĩa nĩ kwĩna kĩrumi, kũu wathikĩtwo thaa ici kwĩna kĩrumi, na nĩũigua nake mũthuri ũcio nĩarĩa indo cia mwana ũyũ na nĩ mũhiku, na mami wao nĩerirwo oime kũu na oime na rũciaro rwake. Na kũrĩa mũthuri ũyũ ũhikĩtie Wangarĩ amũrutire, ndamũrutĩte kwĩ mũthuri ũrĩa, arutĩte kwĩ mũthuri ũyũ ũracĩtie. Ndikana mũra understand. Rũgano rũrũ nĩ rũgano rũmwe rũritũ mũno. Kuo riboti yarehirwo nĩo. Aciari a Jackson Gacanja. Riboti nĩo marehire nĩo mena Naomi. Na tũkĩmamũkĩra. Mwena na mũkĩmarathima. Na tũkĩmarathima. Ĩĩ. Nake Wangarĩ, nake Naomi oya magũrũ acokio kahuro. Ndikana tũratwarana. Koguo we wĩ ta mũciari wa Naomi rĩ. Nĩ ũrona he thĩna ũngĩkorwo umĩte nginya kahuro kau. Ningĩ thĩna ũngĩ nyonete ũkoretwo ũkiuma kũrĩa tũciaranĩirwo ũmwe witũ rĩ. Maita maingĩ mageithania na Wangarĩ na maranĩria na Wangarĩ amuonithagia ithe nĩ ũrĩa. Ndamuonithagia ithe nĩ Francis Waigoci. Nake ũyũ rĩu ũrarehe ũyũ ũtarenda gũgũtambũra nginya gũka mathiko kũrĩa ũyũ mũrũguo rĩ. Nake nĩaramenya onake bado to wa kũu. Nĩaramenya ona ti kuo aciarĩtwo nĩ wa kũhikwo nake no ona kĩbandĩ nĩ kĩa Francis Waigoci. Kĩbandĩ gĩake. Oete na mũthuri ũyũ rĩu wa kũracĩirie. Na gũkĩra acio arĩ ũmwe wa gũka na arata ake a Nairobi. Arĩa marutaga wĩra nao. Kĩrumi kĩ hinya. Tũtigũkiuga maũndũ maingĩ no kĩrumi mũgambo muge ndugũkagwo. Na nĩ ũrona ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno. Tondũ nĩwaigua Gacanja we nake o ithe wa etagwo Francis Mwangi wa Igoci nĩkuo arutire mũirĩtu. Nĩkuo arutire mũirĩtu. Ndĩ kũu moko-inĩ maitũ tũrĩ ithuerĩ. Rĩu ona inyuĩ ta mwĩkĩre kĩratũ-inĩ gĩa Gacanja kidogo arata akwa. Mwĩkĩre kĩratũ gĩa Gacanja muone gũkũ kwĩna baba aigana erĩ. No ũyũ mũno igua nĩakonyorete nginya mũciari. Kũgũtha mũciari tu kĩu nĩ kĩrumi. Nake Wangarĩ oya Naomi oya magũrũ acoka. Athuri arĩa makĩo nĩ mũĩ Gĩkũyũ mũno. Acoka. Naomi ndekwĩra Naomi nĩ kũrĩ kĩrumi. Na we mami warĩgire kwĩra Naomi kũrĩa nĩ kũrĩ Gũtirĩ mũndũ kĩrumi. iterĩte ario na tũciaranĩirwo rĩ, a brother citũ na sister citũ nĩ moĩ ũguo. Ona ihinda rĩrĩ kũrarĩ na mathiko na macakaya matinathiĩ mũciĩ ũcio, tondũ nao matingĩenda kũrĩo nĩ mũgambo ũcio, matinetĩkĩra gũthiĩ. Na we brother ciaku nĩ ciũĩ? Tũciaranĩirwo na nĩwe mũkũrũ wanake rĩ. Ũcio nĩwe wĩkĩraga thĩna gatagatĩ-inĩ ka gatagatĩ-inĩ ka kĩhiko kĩrĩa kĩa mbere na gĩkĩ gĩa kerĩ, tondũ na Francis Mwangi wa Igoci akĩhikania we nĩaregire ũndũ ndarĩ kuo, nĩaregire agĩkorwo nĩeherera, no nĩekĩraga agacoka mwena ũrĩa wa mũboro ũyũ akaũteanĩria. Rĩu haha ũguo, na tondũ baba arĩ muoyo rĩ, ngona nĩahĩtagĩria, tondũ niĩ abatiĩ gũthumbũra ihinda rĩrĩ baba atarĩ muoyo, angĩkorwo nĩwe ngũko ũgũkora, na angĩkorwo baba e muoyo na baba nĩwe ũreyaria akauga ndarĩ kĩndũ arĩte kĩa mũciĩ ũrĩa rĩ, ndabatiĩ kũrũga baba. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ahinyagĩrĩria atĩ we ndangĩrĩa indo cia arũme erĩ rĩ, nĩahĩtagĩria mũno, tondũ eta mwanake wa witũ wa irigithathi rĩ, abatiĩ gũcoka mwena wakwa, atirĩre nyũmba ya mamu wao, atige kũmĩthinĩkania. Ici nĩ iritũhire. Rĩu arĩa maroria ciũria nyingĩ nĩ mwakiuga Gacanja nĩwe mũthuri, ngwendaga ciugo iria ngwendaga ũtĩtĩrithie mũno. Gacanja nĩwe ithe wa ciana ici cierĩ. Cierĩ. Kana ũyũ okĩte na nyina, kana ũyũ kahĩĩ gaka maciarĩte nake. Gacanja nake Ngai agakĩmũteithia mũno, ndamũkanĩtie ciana iria. Aca. Hĩ. Rĩu Gacanja ona angĩtua kũracia rĩ, ĩ tondũ ona mũndũ ũgĩkuĩte nĩ agĩkĩracangĩrio rĩ, abatiĩ kũraciarĩria ũ? Jackson Gacanja rĩ, abatiĩ kũracĩria Francis Mwangi wa Igoci, tondũ nĩkuo arutire mũtumia. Tondũ mũthuri ũyũ nake nĩwe ũngũrĩte, na rũracio nĩguo rũbuatithanagio. Nake ũrĩa rĩ, ndarĩ aracia mũthenya oro na ũmwe. Na ndũrĩ wakĩhika rĩu rĩngĩ, rĩu ũrĩ o gũkũ rĩu. Niĩ ndihikĩte handũ hangĩ tondũ wa rĩrĩ, ndĩmuohe nĩ Francis Mwangi wa Igoci, tondũ nake rĩ, no aigua harĩa nĩ nderirwo nĩ baba ndũkanaume mũciĩ ũrĩa, mũthuri ũrĩa wa kĩmũciĩ, ndũkanaume mũciĩ ũrĩa, nĩtware indo cia Francis wa Igoci. Ũguo niĩ ndingĩhika mũciĩ ũngĩ, tondũ kũrĩa ti kuma nyumĩte, nĩ kũingatwo ndaingatirwo nĩ ariũ ake. Ona ta rĩu korwo no thimũ tũhũranĩre, mũhe thimũ ndĩmũhũrĩre ũguo no. Ngũhe thimũ mwarie. Ĩhe. Na tondũ yakwa nĩ ĩna tũndũ twa mũtũ. No tũgwethana. Reke twĩke atĩrĩrĩ, reke twethane, tũgwethana na mũthuri ũcio, nĩgetha inyuĩ mũkorwo mũkĩmenya ũhoro ũyũ wega na njĩra. No rĩu kĩhumo kĩa maũndũ mau mothe rĩ, no igua ona mũthuri ũcio matikĩrĩ na mbara nake. Kĩhumo kĩa maũndũ mau mothe nĩwe mami wa anake rĩu sister ciakwa arĩa tũciaranĩirwo na brother rĩ, acio matikoragwo mena thĩna na Francis wa Igoci. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo na thĩna na Francis wa Igoci o ũndũ hamwe na niĩ rĩ, nĩ mwanake ũyũ witũ. Na no nyende andarĩrie atĩrĩrĩ, ũrĩa endaga na mũtũrĩre wakwa. Na rĩu hau no nyendaga, no rĩu nginya harĩa nginyĩte no nyende andarĩrie ũrĩa endaga na mũtũrĩre wakwa, tondũ niĩ nĩ irigithathi gwitũ mũirĩtu harĩ ciana citũ ciothe, na hĩndĩ ĩrĩa arangia ndĩ ta irigithathi rĩ, no mũciĩ witũ arathĩnia. Ĩni. Koguo angĩ matirĩ handũ-inĩ ha maũndũ mothe rĩ, we nĩwe ũkoragwo na thĩna nani handũ-inĩ ha maũndũ mo. Rĩu handũ ndĩrenda tũthererie mamu, nĩgetha tũthiĩ, tondũ nĩ aracokia ciana kũrĩa, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Agacoka rĩu akorwo nĩ indo ici cia kũracio rĩ, ningĩ nĩ onakorwo baba nĩ aciamũkĩire rĩ, arĩ wa kũhũra rũracio e mwena ũrĩa wa Mwangi Mũboro, manyitanĩire na mwanake ũngĩ mũtigairĩ nyũmba ĩno itũ ngũrũ, na ndakoragwo na wĩra witũ ona rĩrĩa ararĩ muoyo, na nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, tũtikarĩanĩra na tũtikanyuanĩra. Ũguo rĩu nĩkĩo nyũmba ciahanire ta cieikaria. Ithuĩ tũkĩikaria nao makĩikaria, no no matũthũrire, ithuĩ tũtiarĩ na ũru nao. We koguo rĩu we na mũrũgamo waku, ciana ibatiĩ gũkorwo ciĩ moko-inĩ ma, ũkwenda ciana icoke moko-inĩ maku kana moko-inĩ ma Gacanja? Ciana ici Daisy Rose Njambi na Kennedy Waithaka Gacanja, ciana icio nĩ cia Gacanja Kaimana, nĩ ciake arere. Nĩ ciake arere? Ĩĩ. Hĩ? Na thaa ici ciana cirĩ kũ? Rĩu thaa ici ciana tũtiũĩ kũrĩa irĩ. Mũtiũĩ kũrĩa ciana irĩ? Mũrori handũ ndĩrenda tũthererwo. Gĩtũmi gĩa tũke gũkũ rĩ, maũndũ mau mothe waigua mathikũrio rĩ, Ndĩrenda mũmenye wega nĩgetha andũ matige kũhũrithia Gacanja mbara ĩtarĩ yake. Nĩkana wanyita ũyũ nĩwe nyina wa gũciara Naomi, nĩwe mũmũreri na challenge iria ciothe ciana icio igereire na brother ya brother ya Naomi. Please, tondũ njũĩ nĩ ũramenya nĩ rũgano rũrũ, tiga kũingĩrĩra maica make, maica maya ma Naomi na mũthuri wake, tondũ nĩ nĩ challenge iria mũgereire mutige kwenda kabegũ gaka getwarithie. Na tondũ Gacanja nĩ arenda ciana ciake na ndaregete ciana ciake na aciari nĩ metĩkĩrĩte ciana ciake rĩ, mbara ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩũkĩra ha. Koguo nĩ waigua we mwĩroreri we ũroria atĩ kana Gacanja nĩ aracĩtie, ndakwĩra wĩkĩre kĩratũ gĩake wĩyũrie ũngĩrambire kũracia kũ, ũtangĩamba ũke kwĩ mami wao mwarie na mamu wao na andũ aya maikare thĩ kwĩ kũndũ mĩciĩ nĩ mĩritũ na mũciari atuaga matua mao make. Tondũ icio ikarĩte na mũtumia ũyũ haha no igua ndoĩ mwana wake ndathire mathiko, ndetirwo mwana nĩ mocarĩ one mwana wake akonfirm mwana wake nĩ akua. Koguo nĩ roho wa mũtumia ũyũ wetĩkĩtie mwana wake ndareka atĩa. Na nĩkĩo ũrona aikarĩte ũguo kĩũndũ kĩho na ũngĩona maica marĩa mũtumia ũyũ araikara. No rĩu gũkũ twĩ gũkũ nĩ ngũrie tu na gĩtĩo rĩ, gũkũ nĩ gwaku? Gũkũ rĩ, gũkũ ndĩ nĩ macani nduaga, nĩ ndutaga wĩra wa gũtua macani. Ũrutaga wĩra wa gũtua macani? Ũrĩa yani wĩra ũrĩa common gũkũ nĩ macani. Andũ aingĩ ndĩ ũmwe. Koguo haha ti haku? Tondũ nĩ wakĩingatirwo kũrĩa. Tũnyitanei wega. Mamu nĩ aingatirwo kũrĩa mũthuri arwara mũrimũ wa cukari akĩaga mũrũĩrĩri no bara ciothe mami nĩ ũgũtabara. Koguo na haha rĩ bado ti haku. Taragĩrie wega atĩrĩ mũcoya rĩ. Anthony Mwangi mũcoya nĩ brother ya Naomi. Ndĩ gĩikaro kĩrĩa kĩa Francis Mwangi wa Igoci. Mũcoya nĩ agĩire na mũciĩ wake. Akĩhikia mũirĩtu wĩ kuma kũrĩa Kamwangi. Kanyoni. Rĩu mwanake wake rĩu ndĩmũhe rũgano rũu rwa Anthony Mwangi. Mũirĩtu ũyũ ũretwo mũhiki ũrĩa wa mũcoya nĩ hakinyire handũ ngĩmũmena, he gĩko anjĩkire ngĩrakara. Tondũ he ũndũ ndĩrenda tũtwarane. Tondũ andũ aya magirĩtie ciana rĩ, aya kũrĩa ciana iragiririo rĩ, gĩtũmi kĩa magiririe ciana rĩ, kĩu nĩkĩo ndĩrenda. Nĩgetha tũingĩrie rũgano rũrũ rwa gũkorwo Naomi agĩkinya nĩ kũhurũka na igua mocarĩ itoĩ rĩ. Mũcoya ndamũigĩte wiki, amũigĩte mena mũtumia wake. Na makagĩa na mũbango wa kũruta ciana thukuru rĩrĩa kwao kwĩ mathiko, na magacoka makaicokia kũu irĩ nĩ kũigua ndaigua ndaiguaga. Nĩ tũthiĩ. Anthony Mwangi nĩ agĩire na mũciĩ. Makĩendana na mũtumia wake kuma Kamwangi kũrĩa Kanyoni. Kũringana na gĩko anjĩkire ngĩrakara rĩ, itekũgweta rĩ, nĩoĩ ũrĩa anjĩkire. Nĩ ndamwĩrire ndakanandue, ndakananjiare na ndakanandue, na ngĩmwĩra gũikara gwakwa abatiĩ gũkorwo eherete. Na nĩkĩ gĩgacoka rĩu moka makĩoya mwana magĩthikana matikwĩre? Rĩu rĩ, maikaranĩtie o kũu Nairobi rĩ, na tũgĩtigana biũ na ndokaga gwakwa kũrĩa kwa Francis Mwangi. Na niĩ ndingĩrathire gwake gũcera. Twaikarire ũguo. Twaikara ũguo rĩ, nĩ ndacokire ngĩhoya Ngai mũcoya agĩe na mũtumia ũngĩ, nake Ngai akĩĩtĩkĩra kũnjigua na akĩhikia mũirĩtu wĩtagwo Jacqueline Wangari o wa kũu Nairobi ĩyo. Rĩu ningĩ nĩ waturia maru? Ĩĩ, kũu gwĩtagwo Kangemi. Ũyũ to mũtinatonyana. Nĩ twariganirwo biũ na ngĩmwĩra ona ndakanandue, na niĩ tũkĩriganwo biũ, tũtingĩceranĩra ona tũtiũĩ ũndũ tũngĩiyũkania nake ũndũ ona ũmwe, ũcio agĩikara ũguo. Kabamĩrĩ ĩno nĩ yatwakĩra ũguo. Anthony Mwangi, Anthony Mũcoya Mwangi ena mĩaka 9, niĩ ataheaga gĩa kũrĩa, atangĩheo na ciringi nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ wake kũmũkabĩra, ndangĩenda aheo ona kĩ, tondũ nĩ anumire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mũcoya ndagakuona wĩ nyina, na nĩkĩo ndarakarire. Rĩu rĩ, nĩ athire, githĩ ndathire? Matiatigana. Niĩ nĩ tũtakoragwo twĩ hamwe to marĩ o kũu Nairobi. Rĩu nĩkĩo magĩte na mũbango wa kuoya mwĩrĩ wa Naomi makaiga na makoya ciana magate kũrĩa tũraigua igĩtetwo tondũ ona ciana icio nĩ ciokĩte mathiko no nĩ ciariĩragwo mũno ngĩigua itikae kũnyitũkio nĩ arĩa hihi mangĩgĩ nĩ arĩa mangĩkorwo marĩ ene cio rĩ nĩkĩo ciariĩragwo itikahane ningĩ ta ikũrutwo moko-inĩ mao. Rĩu nĩkĩo mũco athiĩte gũthikana kũrĩa anyararĩte na mũtumia ũcio wake tondũ matingĩũka manjĩre ndeto cia Naomi na ndangĩkĩra Waigoci na niĩ ndanjĩrĩte. Rĩu magathiĩ gwĩkĩra maũndũ macio mũgarũ na ũrĩa kũrĩ. Rĩu koguo kũrĩa ciana irĩ rĩ ndĩrahe ciugo ndĩrenda waria rĩu haha. Tondũ nĩwaigua mũndũ ũgwĩtwo wamwĩta atĩa mũgoko ũyũ Mũcoya. Ĩĩ. Tũtigũtua tũtikĩũĩ nĩwe kana wĩna ciana ĩ tondũ nĩ tũkĩrĩ innocent tũtirakĩmenya nĩ wĩna ciana ĩ. Arĩa mena ciana ũrenda kũmera atĩa? Ndĩrenda rĩu mahe ciugo tondũ nĩ megũkĩigua. Andũ arĩa mena ciana ici cia Jackson Gacanja rĩ nĩ twetereire ciana ici wabici-inĩ thutha wa gũcira na Stephen Mwangi Mũboro akĩregana mwĩrĩ wa Naomi na akaregana ciana cia Naomi. Nĩ twambĩrĩirie gũcira nake nĩwe watũthitangire agĩtwĩta harĩa bara harĩa Mũrarandia sub chief na tũgĩcirĩra hau akiuga we no egũthikana na ciana nĩ agũkorwo enacio tondũ ndaracĩirio. Tũkiuga na ithuĩ rĩ nĩ tũrenda ciana citũ tondũ twĩna bata na kĩrĩa kĩ muoyo na we nĩ erirĩte gũthikana agĩthikane. Twetera ciana hau ha sub chief mũthenya ũrĩa sub chief athanĩte ciũke itiokire. Mũthenya ũcio agĩtukana ciana itiokire. Ningĩ tũgĩ watwĩta ningĩ kahatia haha ha chief tũkĩarĩrĩria ũhoro wa tũneo ciana na tũkĩrwo mũthenya ũrĩa tũgweterera ciana mbere ya mathikanĩte ciana matiatũneire nĩguo twacokaga kũigua na ciana ciuma kũu mathiko ĩĩ cia cukuru na cukuru ĩrĩa magĩthomaga nao arĩa mamarehete. Ĩĩ koguo Daisy na Keni. Koguo ũrenda ciana we ciana icoke kwĩ Macharia kwĩ Gacanja Jackson Gacanja na ciana ici kũu tũrerwo i Kids Palace rĩ ti thukuru ĩrĩa ningĩ ciana ciathomagĩra ikainũka kwa nyina hwainĩ o rũcinĩ hwainĩ. Ciana ciacokire Jackson Gacanja hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wahanĩkire wa Naomi Wangari rĩ we athire akĩrora ciana ciake cukuru ĩrĩa ciana ciathomagĩra ndakorire ciana na mwĩrĩ wa Naomi rĩ mũtumia wake rĩ ndarĩ awona ona ũmũthĩ etĩkia atĩ Naomi nĩ akuire no nĩ kũigua araigua kũrarĩ na mathiko naku nake ndathire tondũ ndangĩagĩthire mathiko kũrĩa atarutĩte mũtumi na mũndũ ũcio matiũaine o ha kana ha. We ngwĩciria nĩ mũrahingũka maitho rĩu ndiũ kana mũrahingũka he handũ mũraigua hena kĩũria he handũ mũraigua hena kĩũria eroreri tondũ rĩu haha ndĩrenda tũtigĩrĩre tu mbara ĩno nĩgetha ĩkinye mũico rĩ ndamũthaitha arĩa mena ciana ici nĩgetha roho wa Naomi ũhurũke thayũ nengerai Macharia ciana ciao. Jackson Gacanja. Nengerai Jackson Gacanja ndi ndimwĩtaga Macharia nĩkĩ ĩĩ nengerai Jackson Gacanja ciana ciake tondũ nĩguo nginya nyina wa Naomi mbara ĩrĩa ĩkuo na nĩ mbara nditũ na nĩgetha ciana itikaritũhĩrwo nĩ maũndũ maya rĩ reke ciana ciũthiĩ kũrĩa iratwaragwo nĩ ũranjĩra nĩ iratwaragwo thigũkũ kwao. Wacũwe ũretwo Grace Wanjirũ wa Ithaka. Koguo nĩ marathiaga thigũkũ kũu ona rĩu December mararĩ nao thigũkũ-inĩ thigũkũ-inĩ. Koguo mwĩroreri ngwĩciria nĩ wataũkwo inyuĩ mũraria ũhoro wa rũracio nĩ mwakĩona rũracio rwĩna mbara he kũndũ ũngĩgĩtwara kĩndũ gĩkũrĩe he kĩndũ ũngĩtwara kĩndũ gĩkũrĩe waigua nyina wa Naomi nĩ arakiuga wega mbara ĩrĩa akoretwo nayo na nĩ mũrakĩona nginya haha aikarĩte to hake bado. Koguo rĩu haha mamu we haha watũra gwaku gũkũ rĩu nĩ gwakwa ihinda rĩrĩ ndĩrarutĩra wĩra no ti gwakwa nĩ kwene. Haha ndũiguaga guoya aikarĩte atĩa? Haha ndũiguaga guoya ũkĩrĩ ũngĩ rĩu ũngĩhoka Ngai rĩ mĩtego ya caitani ũrĩthiaga ũkĩmiunangaga gũtirĩ mũtego tũtikiunange rĩu mĩtego ona yothe Gacanja acokerio ciana ciake na kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kairĩtu ga Gacanja gatikanagere na kahĩĩ kau matũre marĩa arathime matũre marĩa arathime. Rĩu andũ a Ngai na gĩtĩo gĩkĩ Tukĩrĩkĩrĩria mamu rĩ, nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe o gĩkĩ tu. We ũgĩciria rĩ, ona mũtino ũyũ wakorire Naomi rĩ, no wĩcirie nĩ mũgambo ũrĩa ũraruta wĩra? Rĩu ndingĩhota kũmenya kana nĩ mũgambo haca. Tondũ angĩkorwo niĩ nĩ niĩ itathire kuo na arĩa tũciaranĩirwo nao matiagĩthire kuo rĩ. Rĩngĩ mũgambo ũyũ no ũrore mwana hihi wone nĩ ta ũrimũ kana nĩ ta atĩa. No rĩngĩ mwana ona ategũthiĩ kana agĩthiaga kuo rĩ, mũndũ ũrĩa ũretwo Stephen Mwangi Mũboro tondũ nĩ mũndũ mũru mũno rĩ. Niĩ hoete Ngai acokererio mangũ macio nĩ Ngai. Macio macio mangĩracokire kũnyita ciana ciakwa tondũ nake no ũmwe wa kũhenereria ciana ithiĩ ikamũtungate nĩ mũrwaru. Na mũrũ wa maitũ ũyũ wĩho no ũmwe wa gũcokereria ciana ciakwa kũrĩa ikone mathĩna akĩmenya hena mũgambo. Ona niĩ nĩngoretwo ngĩthaitha Ngai. Nĩ kaba Ngai angĩehereria ciana ici mathĩna maya kana maũndũ maya. Tondũ rĩngĩ ona iratwarĩrwo itarenda kana itaremenya. Nĩ kaba Ngai angĩcokereria Stephen Mwangi Mũboro maũndũ macio ekore namo. Kana akĩmarekere. Kana ekore namo. Nĩ tondũ ihinda rĩrĩ ihinda rĩu ahũrire baba rĩ, agĩtũhũra twĩna sister ũcio witũ wĩtagwo Mercy wa Mbũi rĩ. Brother ciakwa nĩ mokire magĩkora mũndũ nĩ arũire na athiĩ. No ngĩmera tigai kũmaka. Mũndũ ũcio ndĩmũhoeire Ngai atũre thĩ matukũ maingĩ ma thĩna agatuonaga. Ũguo nĩguo ndamerire. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩ ũrona akĩenda kũrĩa indo cia ciana ici, tondũ matukũ marĩa ndamũhoeire atũre thĩ matukũ maingĩ ma thĩna agatuonaga. Rĩu nĩ akĩonete kĩrĩa nani kĩrĩa nani ndone tondũ no ndonagio maraini mothe kuma o tene ciana ici ciakwa mĩikarĩre yacio na mĩthiĩre yacio rĩ. Nĩkĩo Mwangi ageretie kũgucagucia ciana nĩgetha acikie thĩna-inĩ o akĩmenya he mũgambo na nĩahũrire baba. Na nĩkĩo ũyũ witũ nake nĩageragia gũikia ciana ciakwa kũrĩa nĩ tondũ wa ũiru. Nĩ kiugo ũiru tu kĩraruta kĩrutaga wĩra thĩinĩ wa andũ acio nĩgetha ciana ciakwa cione mwaki ũrĩa wa kĩrumi. Na niĩ ngoretwo ngĩra Ngai, Mwathani, nĩ kaba ũngĩeheria kĩrumi gĩkĩ gwĩ ciana ciakwa tondũ tio mahũrĩte baba na macokete kũu rĩngĩ mataremenya. No kaba ũrĩa angĩcokererio mathĩna macio nĩ Ngai ũcio ũretwo Stephen Mwangi Mũboro ekore na mathĩna mau. We ũguo nĩguo ihinda rĩrĩ nĩguo ngoretwo ngĩthaitha Ngai. Thank you. Rĩu gũkũ nĩ gwa K Media. Na tondũ nĩ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathire mũno na wanjĩra wĩna brother yaku kwĩna brother yaku yũĩ maũndũ marĩa. Na nĩ ndĩrona ta mwanake wanyu wĩ haha ũguo. Etagwo atĩa? Joseph Mukuria. Ũyũ mũrasta. Mũrasta ũka kidogo, ũka mũrasta. Nĩ fourth born. Ũyũ nĩwe brother oyaga kawĩikarĩra, ndũikara wĩikarĩra gatĩ kana nĩ wĩikarĩra back. Rasta never die. Yes. O ũndũ wothe nĩ hendaga rĩrĩ mũira wa ndeto ici tũraria rĩ. Ũyũ nĩ your sister. Brad sister. Nĩwe mũkũrũ gwitũ. Tondũ thaa ici maũndũ marĩa mamũkorete no makorwo rĩngĩ ona ithuĩ nĩ matũhutĩtie. Mamũhutĩtie na njĩra nene mũno. No njĩre ũtũhutĩrie hanini maũndũ maya we ũramona atĩa na ũmoete atĩa? Ũmoe atĩa? Niĩ rĩ ona ũndũ ũrĩa ndĩrona mũru mũno rĩ, mũrega? Meleja. Ja Rasta. I love you all of them. Be brave. Tũtigũtheka ndiĩ ũru wakwa tondũ ũrĩ mũthekania. Niĩ ndithekaga oro ũguo. Niĩ ndithekaga. Na njikara ndĩ serious. Ndĩ serious rĩu. Ndĩrenda warie ũhoro wa your sister tondũ maũndũ maya nĩ ũramaigua na nĩ ũmoĩ. Tũhutĩrie hani. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, na ũndũ ũrĩa ndĩrona ũrathũkia maũndũ ma ciana ici ndĩraigua ũhoro wacio nginya ũmũthĩ ndiguaga ũhoro ũcio nĩ ũgwetagwo nĩ ũndakaragia mũno. Kĩndũ kĩrĩa wa mbere ingĩamba kũ blame nĩ obici ici ci gũkũ gwitũ cia ma chief na cia macibũ tondũ nĩcio iraruta waganu wothe ũkinyĩtie mĩciĩ mĩingĩ kũharagana. Tondũ marathiĩ magatua maũndũ magacoka maũndũ maya matirarũmĩrĩrĩka. Ciana icio nĩ ciabatiĩ irehwo ona mathikĩte Naomi ũcio cikinyĩre moko mega ma gũcirera. Rĩu matimenyaga nũ ciramataga, niĩ ndĩ guka wao, ndiũĩ maramatagwo nũ. Nginya thaa ici ũndũ ũcio wagwetwo nĩ ũni affectaga mũno. Na ngaigua ũru ũrĩa ũngĩtũma mũndũ ecirie ũru, ũkore andũ ta acio maragwetwo, wambĩrĩrie kũrũana, tondũ no one mũndũ ũratua mwana wa ngoria ina nĩ arĩa andũ mangĩmũrera. Wĩigue ũru nĩ ũndũ wake. Wa baba tondũ watũrerire na agĩkanania kũrũmĩrĩra mũciĩ ũrĩa. Ndĩrona mũndũ wothe ũroretie ciana icio kuona mũciĩ ũcio wĩ gĩikaro kĩu amenye matukũ make nĩ kwananga aranangĩra mũciĩ ũcio. Tondũ nĩ harĩ kĩa agũrĩirwo nĩ Francis, he mbeca ahetwo nĩ Francis ekũria nacio, na thaa ici nĩcio aranyarira mamu wao nacio. Hĩndĩ ĩyo araroria maitho ma Naomi kũrĩ surubani ũyũ ũretwo Stephen Mwangi, nĩ kwananga arananga maica make, na akorwo nĩ ekwananga maica make atige kwananga maica ma ciana cia Gacanja. Anange maica make arĩ wi na atige gũtũthũkia meciria. Atige gũthũkia meciria ma ciana ici nini we nyariri arĩ wiki. Ciana ici nĩ ano moko-inĩ ma aciari ake acio ũtigarĩte Gacanja, athi na mbere na kũrera ciana icio koguo marateithanagia na Naomi. Na macoke mũndũ wothe ũrangaindwo nĩ mũndũ mũru atige kũrũmĩrĩra mũgambo nduoraga. Mũgambo nduoraga. Na mũgambo no ũnine ona rũrĩrĩ rũnene ũngĩaga kwathĩkĩra mũgambo. Ona Ngai tũtirĩ twamuona no twathĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Na mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ tondũ nĩwe kĩhumo gĩa gũkũrehe kũndũ kũrĩkũ gũkũ thĩ. Niĩ ngĩaria mau manini ngiuga ciana icio cokerio baba wao to watho ũronania nĩguo ũranyitĩrĩra kũnyarira ciana irĩkũ. To mũrauga nĩ ikũrehwo ikaga gũka twakinya obici-inĩ nĩ andũ a kũrĩhwo, nĩ andũ a gwĩtia hongo, mũndũ ũkuĩrĩirwo nĩwe ũretia mbeca, we ũnyuage njohi, we atigwo akĩrĩra na ciana ndaraciona. Ĩ ũguo no nyende mũno ũhoro ũcio ũrorwo. Koguo ciana icoke moko-inĩ. Ĩ maithe wao tondũ eho ti mũkuũ, ona korwo eho ithuĩ twĩho, tũthiĩ na mbere na kũrera ciana icio, no tirĩragwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtacikoniĩ, to mũicowe nĩ ikaga mwerekera, cikahana ta ciana cia kũrogotwo njĩra-inĩ, ciana citoĩkaine nĩ ciaũ. Na certificate ciho cia kuonania ciana ici nĩ ciũĩkaine aciari ao. Tweherie mũtũgũgĩko wa Naomi tondũ nĩ ahenereirio nĩgetha agateithie ithe. Ona thaa ici tiga nĩ gũkorwo akuĩte na njĩra angĩrĩhwo. Stephen Mwangi ũcio ndangĩrĩ na bata na kĩimba kĩu. Na andũ acio mararia twĩcirainĩ ndĩ ũmwe wa arĩa maiguire kũiganĩra nginya ngĩthitanga cira ũcio gwa cibũ. Na twetwo hau ciana nĩguo atuĩkire nĩ ikũrehwo o tiga karatathi kamwe tu kau kaheanĩtwo nĩ kanitha wa Jubilee wa Ndũrũ-inĩ ga kuonania atĩ nĩ harĩ gĩcũhĩ gĩekĩrirwo mũndũ na ndũngĩhikĩra gĩcũhĩ ũkoragwo. Kaba mũndũ ũrogereirio mabebe-inĩ agatũra na thayũ gũkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ wĩkĩrwo tĩ nĩkĩo kĩngĩtũma ũrengwo nginya kĩongo kĩiguo thĩ atĩ tondũ nĩwekĩrirwo gĩcũhĩ. Koguo na kanitha cigĩkĩra icũhĩ kana acio mohithanagia andũ makarũmĩrĩra ihiko icio makaruta gĩcũhĩ kĩu magathiĩ nakĩo na makeheria maratathi ta macio. Tũgũtirĩ mũndũ iratathi ndũngĩrĩrĩa na ndũngĩikara iratathi-inĩ, gũikaranagia na mũndũ no ti irata. No nyende ũhoro ũcio ũrorwo nginya thirikari ĩno ĩgũkũ gwitũ angĩkorwo kũrĩ rũhonge rũngĩhota kweheria macibũ maya obici-inĩ mahũthĩke tondũ nĩ mĩciĩ mĩingĩ kwanangĩka makĩnyua njohi ici maranyua na mbeca ici marahonga andũ. Sawa. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, ndĩ mũndũ ũrakarĩte makĩria mũno. Gĩa na thayũ. Kũrĩ handũ hangĩkinya mũigue ndĩrahĩtwo na ndege kana indo ingĩ. Anko ndũgakinya hau. No gũkinye rebu ĩngĩ nyambĩrie kũhĩta andũ ndĩ nyamũ. Ndũgatuĩke nyamũ. Arakarĩte biũ. Ndigũkua marakara makinyĩte hau. No nĩ mũra understand nĩ ruo ũgĩkinya ũgĩtunya. No ũcio nĩ gukawe wa twana. Ũyũ nĩ sister yake na no akorwo andũ aya mena ruo rũnene mũno ona ũngĩmona ũguo. Andũ arĩa mena ciana citũ nĩ kaũndũ kanini rĩ. Na thirikari itũ arĩa maingĩrĩire cira-inĩ ũyũ mũtira mũthuri ũyũ acokie ciana na gũkũ kũhorere. Tondũ ithe erĩ ndĩ kũrera ciana ciake. Inyuĩ mũrabuatĩrĩra rũgano rwa Gacanja, no tũgũthiĩ no tũgwetha Gacanja, tũtitiganĩte na Gacanja, tũtigĩrĩre nĩ aikia ciana ciake ngono. Tũti mbara ĩho nene nĩ kaũndũ kanini andũ mangĩikara thĩ maiguithanie nĩgetha kĩrumi gĩtige gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũrĩkũ wĩra ũyũ nĩgetha roho wa Naomi ũhurũke thayũ harĩa ũkomete tondũ ndina mamu wao atarĩ na wĩna thĩna na kũu Naomi akomete kana we ũrenda ciana icoke gwĩ Gacanja. Naomi athikĩtwo rĩ ndirĩ ndĩraiganĩra kana ngetĩkia nĩwe ũthikĩtwo kuo tondũ ti mwĩrĩ ndonire ngĩona nĩwe ũthikĩtwo kuo. Ona korwo nĩ mwĩrĩ wonekire rĩ ithuĩ tũngĩamũthikire kwa Jackson Gacanja tondũ nĩwe mũtumia wake, nĩwe mũthuri wake. Na tũtirĩ hĩndĩ tũriuga Wangarĩ ti mũtumia wa Gacanja na ciana icio ciake. Daisy Rose Njambi na Kennedy Waithaka acio ciana na mũtumia nĩ a Gacanja. Kana Wangarĩ arerwo nĩ akuĩte atakuĩte kana nĩ mwĩrĩ wathikirwo na kũu indo ingĩ tũtoĩ. Ta atĩ Naomi Wangari na ciana icio cierĩ othe, Naomi Wangari na ciana ciake nĩ agacanja. Ĩĩ. Okay. Ke tũkinye hau tũtigĩre Ngai maũndũ maya tondũ ndamũrehe inyuĩ mũroigaga ũhoro wa rũracio kĩkĩ nĩ mwaigua mbara ĩrĩa ĩkuo na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ mwarimũ we wĩna ciana ciana nĩ ikuoneka tondũ ciana cioneka ngwĩciria mbara ĩno nĩ ĩkuoroha kana atĩa mami? Nĩ ĩkuoroha na roho wa Naomi nĩ ũkũhorera. Ndaiga nyambe njokerie a kambuni ya Super Metro ngatho kũrĩa Naomi akoretwo akĩruta wĩra mĩaka ĩyo yothe na ihinda rĩu rĩothe tondũ ona gĩtĩo kĩa mathiko mau nĩo mahuthĩkire mũno kũmũteithĩrĩria kĩ maũndũ marĩa matiganĩte matekũingĩrĩra thogothogo cia family kĩ nayo family ĩkĩnyihia mũthuri wake akĩnyihia mamu wao akĩnyihia tondũ nĩmoĩ nginya kũrĩa mathiko marĩ matiokire kũruta mbara tondũ wa gĩtĩo gĩa Super Metro. No nyende ũndũ ũmwe angĩkorwo Super Metro nĩ karĩha Naomi ni no nyende tu korwo ndetĩkĩrĩka harĩ we mũnene wa Super Metro. Mami wa Naomi e haha atuaga macani mũtumia ũyũ nĩ mũingate nĩ waigua aikaraga haha nyũmba ya kũheo. Second, ena ciana icio atiga na ena mũthuri ũrĩa maranagĩria nake na arĩ korwo ona no mwĩte mũthuri wake muone chat iria machataga muone indo iria Naomi ciĩranĩro iria Naomi eragĩra mũndũ ũgwĩtwo Gacanja tũtigatonye ndigano-inĩ ĩno ya gũtigithũkania ciana na ithe na nyina tondũ nĩarĩkĩtie gũkoma. Niĩ ndĩratua cira ũyũ na meciria makwa korwo ihinda nĩ rĩgakinya mũririkane kũrĩha Naomi ririkanai ena mũciari na ena ciana na ena mũthuri wake ũguo nĩguo ingĩhota tondũ mũndũ ũngĩingĩra gatagatĩ ka andũ aya rĩ nĩguo ngũrigwo nĩ ũrĩkũ tondũ mbeca maita maingĩ ciĩragwo nĩ caitani na nĩ itũmaga maũndũ maingĩ mahĩngĩcane no ndũ nyende tu mũmahe gĩtĩo tu gĩa kũmatambũra o ũrĩa gũthiĩte o ũrĩa kũhana mũmatambũre tondũ nĩ njũĩ nĩ ruo rũnene rũkoretwo family-inĩ ĩno na nĩ waigua rũgano-inĩ rwa mami wao mbara ĩrĩa mami wao agerete ndĩgakore family ya Gacanja ũguo noguo ingĩhoya na tondũ nĩ njũĩ Super Metro nĩ andũ me itĩo na nĩ kambuni nyende mũno nĩ andũ nĩ kambuni nene ndamũthaitha tu family ĩno tu ĩheo gĩtĩo kĩayo kĩhoto kĩrohũthĩka. Niĩ njĩtagwo Kĩnyanya. God bless you so much.